nyina wa Ciro ni watukenia. Thank you muno. Karibu sana. Onanie ni mwangenia. Ndugikire accent ya kuria kwenyu. Waito mazira. Kuria kwa muiga. Bye biscuits. Na aria ndo mamuonire ni maramuona ati agitengera. Muiga. Makauga ati agithitio kameme. Nduka yake igathie muno. Riu agatunguha muno. Ati riu ni arenyera mena mutumia wake. Mama keep fit. Ucio ni gucaio nginyeire. Metha-ini itu. Tameri atirikire no kirauga atiriri. Body exercise profits nothing. We, Waciro. Yes. Karibu sana. Thank you. Ngira guthakaria Waciro ya taimaji to kiria musana Ngai Waciro njira Ngai. No iweta wa Njoroge. Wa Njoroge wa Githogoro. No imurio Njoroge araugire ndiwe kuina. Okara guku. Tabakunde sai wa Njoroge. Ke ngwire Waciro. Ni uraigwa ithe wa Njoroge. Video ira hurirwo akiuma rumu. We tiga kwanya icio we. Tiga na icio we. Ukihiko kiaruga baba. Ate aroniwa kimarumu. Atiriri. Ithe wa Njoroge. Na tamakana kairetu kaigana nyina wa Ciro. Kaigana tawe nyina wa Ciro. Tokwara konagia guthambia macuka. Ithe wa Njoroge ngiwe ni acenjirie we. Akihonokire. Ndarahonokire. Ni honokire. Ona akire haha hindi ngi akiuga nginya akiari horo honokio wake. Atia munyamunyirwo nginya teri wakwa ndaturagia. Ndaturagia nginya teri wakwa akoma. Munyamunywo nginya hinya wa kurura. Ndari ahonirio. Waciro ne gwetikio. Sigi gwi ahonirio. Waciro viditele hemo shufa. Yatea. Waciro reke ngwira tondu wana Waciro haha. Waciro ni ndande aratwira. No yana mundu. Waciro aria ma ndande gukuigirira. Mwana kewe uratunya no. We na nderu. Waciro ndagathina ka nderu. Tareke ngwira turacerire hariri. Ona mutumia ndaga. Waciro ni ndamwirire tuge kuhingira ndiburu maitho. Ndegwa. Ni nderu imugiaga. Handu turacerire hena mwana. Yagire to kumucaria kwa Grace wa Samira. Morio wa Grace wa Samira ri. Na nderu. Stacy ri. Sorry. Waciro ri. Ucio akega. Ni kirumi. Acuba yete. Arona na magego. Arona na magego tari. Takubai. Mukarajo ni ukinya mwizo. Eri ukinya au. Karibu sana. Thank you so much. Are you ready for today? Very ready. You're ready for our guest? Very. Riu wa Njoroge umuthi ni wathera. Thank you. Ma wathera i. Ngai ndukanjire. Tamaka we smart muno wa Njoroge. Nginya cati no ndiragurire meri. Ni njega. Ni njega muno. Tamaka irahetũkagia ũguo ndiragura. Ona Waciro ni athera muno. Yena ekira ri. Yagikuha muno eno we nawe. Yakuhe no nake tumateke ri. No ari thoko. Ena tu afu ekira riri. Ekira DH. Cio Dina hona. Ayara muno. Ona ndoe DH ni ndu yatu cietagwo DH. Cietagwo DH Waciro. Rafa icio wikirite. Converse. Ya ndikite na DH. Ucio ni mukoroni. Icio ni mukoroni. Tikara na mukoroni. Ithe to itungati. Na moda kiromagia muno mucibi na thutha. Yo ni rabatira. Njoroge ananie. Wena wa Njoroge wa Githogoro nawe wa Githerai. Ni Ngai Tamaka. Nginya gitamba kiwe kwagirira biu. Apo hinji turari aki. Hinji tani gwatumia goko matira makinjuria wa Njoroge. Tamaka ti kurwara ma. No kurora kire ndiraria. Na kunywa ka juice gaka. Tacokera tondu wa riri. Mai mama cungwa na jinja. Nicio ikondidia. Hai Tamaka nigukuhe namba ya wa Chris mwari atindete akinjuria ena kilo 64. Acio ni njega. Ena 64 no ni mukuhi. Aigana riu aigana u. Ani gado aranjira oi ndwaririe mamuthoni umuria wira wa Njoroge anjire ndawa. Agiye kiruma kana gitengere ta muiga. Nditengerete ni undu wa 1 2 3 no ni gukirira mirire miega. We ni wanyiha. Na bayo. Kai ni wagurire mugathi. Ni ruthario. Ruthario sore twona ruo. Ni ruthaka na we ni ukoragwo wendete muno horo wa kanitha we. Rode TV. Tamaka ni uri hunjia. Tamaka we ni wendete horo wa kanitha muno ma Njoro. Da mucene. Mundu abataraga qualification iri kunyingire gathore kima. Aca. Gutire. Tungata kuri uri. Ngai ni witu na ni umwe. Ni ni nyona sama. Twihokete. Ucio ndareheirwo ni Terry. Kuma St Joseph the Waka Shrine Korea Royal Boston. Aya kuma Boston. Mohitania na muracia kana.
nyendete manduga na iheo cia bata aria matanyendete manduga na muratina na njori ndamona andu a miratina rindi moya kinyita mundu gwitwo Gathemba aomba ehe cai ona njakiri wacoka gucera na Wanyambura etagwo wariani etagwo warĩire Nyambura ndangĩgũteithia murata no muraceraga na muracia na teri ona tukiri na a new father wi kameme-ini itha wa Karogo ni father waku ni baba ni a new father o papa muciari witu watanahirwo na ithe aciara ithe ni mutigaire congratulations waretwo Karogo itha wa Karogo gaithe kamuraheo kahi mitaboini ekuria State House aherwo ku itha wa Karogo meku State House ni marugamirwo ni Linda mama ukana ndugoka na gukundu itha wa Karogo ri auma na mbia cia kuria thibitari hii aka the Don anecio ocio ndagiaga mbia mundu State House ngoyenda kwambia ni marutwo ni SHA riu mitambo-ini ithe wa Karogo ithe riu ni mucoku Simon Karogo ui ni Ngai amurathime ma Ngai ni amurathime na kana na ni aratara mama boys riu ni tugutara baba boys tukumutara riu amenye kurera mwana ni aratarite nyine wa Kibet nake ni tukumutara ithe wa Karogo ni agia na kauga keri ona karia kaje koraga kiendago karia ka his grace arauga gatiriri kathiago haria mathanwa mari gaka we mwita ithe wa Karogo ega tukenda karegera aria turamuturi ekwambia gucora tene kana nekio aratutumagira mbia ni aratuguraga ira turamwira ni tukuria ciake na tumugeithie ageithike muno the Don na ngeithie mheshimiwa